Githinjiro gia Kiamaiko ni kimwe gia ithinjiro iria nene thiini wa kaunti ya Nairobi na kuria makiri ma endia nyama magiraga nyama ciao. No kwa ihinda ria kiumia kimwe gutikoretwo na wendia kana uthinji ukoretwo githie na mbere thutha wa ruhonge rwa NEMA kuhinga githinjiro giki na gwathana githondekwo weru. Kiumia kimwe riu ni kiainika o ene na aruti wira githinjiro gia Kiamaiko hamwe na aria othe magunikaga kumana na githinjiro giki o metagirira mwerekera mweru kuuma kuri ruhonge rwa NEMA thutha wao gwathana kihingwo. Magicakaia kumana na hathara iria mathiete, ahuri biacara ya maugite nimehotorete kurumirira mawatho o mothe megutungio ni ruhonge ruru. No metikire kumahingurira githinjiro giki makiuga haha niho makiri ma andu meonagira uboco wao wa o muthenya. Tene turaigua tuhinyirirekeire muno ni undu wa ithinjiro ici kuhingwo na ithinjiro ici ri ni cito ithuothe munini na munene. Nie ndokire guku ndi muiritu ndi mukairetu kanini na riu nguriire guku Kiamaiko. Standards za Kiamaiko zenye tumeambo tuweke limits, tumefika hizo standards zote zenye watu wa NEMA wanataka. Tumejaribu kungangana na benye serikali inataka, tumepitia kila njia, lakini kulingana na siasa mingi maslota zinafunguliwa kila mahali. Kiamaiko imekuwa hunted. Sisi tuna shida sana, tunaomba vichinjio zetu zifunguliwe. Kama ni shida ya sewage tutatekeleza, lakini sasa zikifungwa tuwezi tekeleza juu hakuna chochote tunafanyia. Kwa ihinda riri ahuri biacara ya nimathiete na mbere na guthondeka weru ithinjiro ici niguo kuhingia watho wa NEMA. Ona gutuika atongoria na marugamirire githinjiro giki nimeranire kugia na giikaro na ruhonge ruru kwa ihinda riria ritoikaine. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangui, mwari wa Gathogo.